Mutumia umwe ni amakitie a Kenya na thĩ yothe handũ yarũma thutha wake gũkua ciringi ĩngĩ na ĩngĩ noti cia mamirioni ma mbeca mũigana wa milioni 6 hua na gakonia na gũcitwara kanitha-inĩ gwa Pastor Ezekiel kũrĩa New Life Mombasa. Kũrĩa gĩcũa-inĩ andũ makiuga atĩ ndangĩratwarire atĩ kĩu kĩrarĩ kĩrathimo gĩake, ĩndĩ rĩu nĩtũhotete kũhũnga ndeto gĩtaũ cia kũrĩa mbeca icio iraumĩte na gĩtũmi kĩa acitware. Mutumia ũyũ augĩte atĩ aranengerirwo mbeca icio nĩ maabitha a CID arĩa nĩ arata a anake ake ciĩ ciringi milioni 6 kuma he ciringi milioni 10 iria maracenjirie kuma kwĩ ndora cia Amerika iria irakuĩtwo na ngari ya mwanake wake ũgwĩtwo Ronaldo Okello ũrĩa ũrutaga wĩra wa online taxi